Mũtongoria eciragia maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri. Ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya Kwanza nĩ tũrahe gĩtĩo nginya andũ a mwena ũrĩa ũngĩ wa opposition. Tũramahe gĩtĩo nĩ tondũ bũrũri wa Kenya democracy ti andũ othe makauga ĩĩ na andũ othe makauga aca. Democracy nĩ mũndũ wothe akaruta mũgweto wake, mũgweto ũrĩa ũkuoneka wagĩrĩire ũgathiĩ na mbere, no ona makĩria tũkĩheaga gĩtĩo ona ũcio ũngĩ ũtagũthiĩ na mbere. In other words, twĩragwo in democracy majority have their way but the minority are given a chance to have their say. Bũrũri ũyũ tondũ budget ĩrĩa tũrathondeka ti ya mwena wa Kenya Kwanza kana mwena wa mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Finance bill ti ya mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Budget na finance bill iria tũrathondeka nĩ cia bũrũri wothe wa Kenya. Nĩ ngwenda kũria atongoria othe gũthiĩ maandamano ndirona gũkĩheana solution maũndũ mothe megiĩ ũgai wa mbeca cia bũrũri kana ũndũ wothe wĩgiĩ finance bill. Nĩ tũrĩhagwo mũcara tũrĩ atongoria na tũrĩhagwo gũthiĩ gũcira maũndũ mothe ma ũtongoria wa bũrũri kũrĩa bunge. Mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ kana wa Tuesday na wa Wednesday nĩ gũgakorwo kwĩna third reading ya finance bill. Na thĩinĩ wa third reading nĩrĩo mũndũ wothe e mũtongoria aheagwo kanya. Angĩkorwo ena uge, angĩkorwo arĩ na matanya maroneka mangĩthiĩ wegega gũkĩra marĩa maigĩrĩirwo metha igũrũ, nĩ aheagwo kanya ga kuga Mr Speaker, reke tũcenjie haha, handũ hau harathiĩ twĩkĩre ũũ. Koguo no ndĩmorie, handũ ha gũthiĩ maandamano kũrĩa gũtarĩ mawatho marathondekwo, kaba gũka mbunge, we warĩrĩrie maũndũ maku kũu, harĩa ũngĩenda hagũithagũithio ũgwetere mbunge, harĩa ũngĩenda hongerererwo kana hongongererwo ũgwetere mbunge, tondũ nĩkĩo mbunge ya bũrũri ĩrĩ ho.